Rĩrĩ mogarũrũku sekta-inĩ cia kahũa na macani mathiĩte na mbere gũkinyanĩrio nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa mĩmera ĩyo ndwĩngĩguna arĩmi. Thirikari rĩu ĩrauga mũtherebi wayo wa mbeca cia kũrĩha mathiirĩ ma ithĩi cia kahũa na matinga ma macani nĩ mũniaru. Na mkulima akĩhinyĩrĩria atĩ ũtongoria mũkindĩrĩku ithĩi-inĩ icio na matinga-inĩ ma macani noguo gũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa mũtondo wa mathiirĩ marĩa arĩmi matũrĩte makuithĩtio. Mĩnĩsta wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe ũrĩa watinda gĩikaro-inĩ na arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Gacatha mwena wa Tetũ augĩte mũtugo wa mathiirĩ gũkombwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari nĩ ĩkamarĩha maga kũrĩhĩka no nginya ũkinye mũthia. A lot of factories that have borrowed the money are, to all intent and purposes, broke because of those debts. And that's why the government is stepping in to save the farmers. But you are not even saving the farmers from money that they benefited from. Essentially, what we are doing is giving the money to a few people who run the factories down. And that is not acceptable, and it is not even affordable as we move forward. Agĩcakaya mathiirĩ marĩa thirikari ĩrarĩha gũkorwo matarĩ ũndũ mateithĩtie mũrĩmi kũrĩa kũingĩ. Kagwe arauga rungu rwa watho mwerũ gũtirĩ thiirĩ ũrĩa oyagwo nĩ itinga kana gĩthĩi hatarĩ na mũtaratara wa ũrĩa thiirĩ ũcio ũkarĩhwo na ũtheri wa wĩra ũrĩa ngombo ĩrĩa ĩroywo yathiĩ kũruta. Farming is business, and where the government is going to subsidize and where the government is going to support, it must support in a way that farmers are going to benefit. When you write off debts that you do not know the use of, then you are not doing anything. You are not actually moving forward. You are just stopping still. Na kũrũmĩrĩra kĩrĩro kĩa arĩmi a makadamia igũrũ rĩgiĩ thogora wa igota ũrĩa maragũrĩrwo naguo mũmera ũcio, Kagwe nĩ arutĩire akonyoria makadamia mũkana wa gwĩtĩkĩria arĩmi kwendia magetha mao thoko-inĩ cia nanja. Mathiĩ na mbere kũrekereria arĩmi broker iria iragũra mũmera ũcio na thogora wa thĩ mũno gũkĩringithanio na ciringi 100 harĩ kilo iria thirikari ĩgathĩkĩte. If you do not have the capacity, we are going to open the window. So I'll give them a chance. Wakutane na watu wa AFA, wakubaliane. Lakini nyinyi pia wakuzaji wa makadamia, I want you to form societies. You will never be able to get good prices on your own. Ihinda-inĩ rĩu Kagwe nĩ eranĩire kũhingũrwo kwa wabici cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ nĩruo KALRO kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Matukũ-inĩ megũka thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kũheana mũgũnda wa eka 20 kũrĩa rũhonge rũu rũgwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gacatha Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.